Itigarite o thikũ 30 tu thirikari yambĩrĩria kũhũthĩra hinya na gĩthũri kũrutũrũra aikari kuma mũtitũ-inĩ wa Mau aria mategũkorwo mathamite, oho ĩkĩambĩrĩria kwarĩra ũrĩa mĩbango ĩgũtabanio ya gũcokia riri mũtitũ-inĩ ũyũ ũrĩa wegwatĩirwo na mĩtĩ gũtemangwo. Wetu askari wetu wako na morali ya kutosha ya kufanya hii kazi. Serikali imetupatia resources za kutosha, tuko na magari ya kutosha, kuna watu the boots on the ground za kutosha, tuko the adequately provided for. Ile kazi ambayo imebaki tu just final push. Thutha wa gũcemania na maobithaa a mũtitũ gĩcigo-inĩ kĩa Narok, Natembeya arauga watho wa kũrutũrũra aikari kuma mũtitũ-inĩ ũyũ wambĩrĩria kũrutithio wĩra kĩa hinya, gũtirĩ andũ megũtigwo na thutha, akĩrutĩra mũkana arĩa mangĩkorwo na njama ya gwĩthaya na matharaita makũng'ethanĩra na maobithaa arĩa magakorwo makĩruta wĩra ũcio. Ama wanaona vile naongea ni kama anacheka, ni kama I'm not serious, ni kama we're not very sure about what we're talking about. Ama ni lugha gani wanataka tuseme ili waelewe kwamba get out ni lugha gani? Nasema watakuja kuresist na mshale. It's a joke. Thirikari ĩgĩkinyĩrĩria atĩ ndĩracoka na thutha, ateti nao makĩũrio gwĩthema gũcogera aikari na gũkungĩria ũteti ikinya rĩrĩ. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye powerful ama mtu ambaye ni mdogo. You are in the wrong place. We are telling you just get out from that place. So we are not interested in your status. No, you are just in the wrong place. Wewe toka. Hiyo power yako mingi can go and exercise in your land somewhere else, but not in the Masai Mara. Uhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte, kuona thirikari yaheanĩte thikũ 60 aikari makorwo mathamĩte na njĩra ya kwĩyendera, no bamĩrĩ 700 irerĩkana itirĩ iratacũkia ikinya rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.